Mihango ya wandĩkithia wa aikia kura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩratirihirwo mũthenya wa ira kũrĩa mũingĩ mwena wa Kinangofu Nyandarua ũreyumĩririe ndagĩka-inĩ cia mũthia gũtigĩrĩra nĩ mandĩkithio ta aikia kura kũrĩa matarĩirie gĩtũmi kĩao gũkinya mũthenya wa mũthia. Kũrĩa ndaikagĩria kura rĩ, ndaikagĩria mwena wa Thika na nĩ njikarĩte ta mĩaka 5 itarĩ ndaikia kura, no nĩ ũkunderu wa kwaga mbeca cia gũka gũcenjia. Na niĩ no hoe thirikari ituo iria andũ maraikĩria kura rĩ, korwo nĩ kũhoteke ona kura kũrĩa tũrorithagĩria tũkĩrorithia tũgakorwo no Mbeũ njĩthĩ maugĩte harĩ bata mĩhango ya kũheana ibandĩ ĩhĩkwo kuona kũrĩ na namba nene yao matarĩ na ibandĩ, na ũguo maya gũkaga kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte makorwo matamũkĩrĩte ibandĩ icio. No nyende ihinda rĩa kuoithania kura rĩongongererwo korwo kwahotekeka nĩgetha mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtonete ibandĩ ĩkorwo yona ibandĩ ciao na ĩkahota gũthurana. Ateti arĩa matanyĩte kũhũranĩra iturwa citiganĩte mwena wa Kinangofu marahũthĩrire mweke ũcio kũruta ngari ciao na gũkua mũingĩ nginya ceceni-inĩ cia kwĩyandĩkithia, kuona aikari amwe makoretwo makĩgwatia wagi wa mbeca. Ũguo nĩ thire kuona ndahota gũkora andũ arĩa mahingĩrĩirio kuo nĩ woi wa kura, ũcenjia wa kura, na ndahota kũmarehe kuo, no bado nĩ nyonire ti andũ aingĩ mahotire kumĩra. Komishoni ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC ĩratanyĩte kwandĩkithia makĩria ma aikia kura 40,000 kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũingĩ ũkĩũrio gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia wabici-inĩ cia IEBC icigo-inĩ cia ũmbunge o hamwe na ceceni-inĩ citiganĩte cia Huduma Center. No tũgĩgakinya mwaka wa 2027 gĩthurano turatanya gũkorwo twandĩkithĩtie andũ 6,600,300. Ũguo nĩ tũkũria Nyandarua ĩgĩe na share yayo andũ arĩa mateyandĩkithĩtie nĩgetha meyandĩkithie, tondũ ũteti na ũhoro wa ithurano nĩ ũhoro wa namba na nĩ ũhoro wa andũ arĩa meyandĩkithĩtie. Ũguo mangĩkorwo mateyandĩkithĩtie rĩu matirĩ na right na matikahota gũgĩ-participate thĩinĩ wa ũteti. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.